Ithima ici irarorete kuhwa kaunti ino ya Meru ni ihetwo riri mweru ni maabitha a maai aria hamwe na aikari guku Tigania na Igembe makoretwo magitheria ithima icio hamwe na gutema miti iria ihanditwo hũgũrũrũ-ini cia ithima ici, kuona miti iria ihanditwo hũgũrũrũ-ini ni inyuaga maai ma ithima ici na gucungiriiria ithima kuhwa. Ratia women group protection site mahali wame protect hii kisima, na umeona vile tumesaidiana na project ya Patana, tukawasaidia na materials, na wakajitolea kwa labor na pia local materials, tukaweza kuprotect na kurehabilitate hii kisima. Kuma mambĩrĩria mĩhang'o ĩno ya kũgitĩra na gũtheria ithima ici, maĩ rĩu nĩ mongererekete na magakorwo me matheru, na nĩ mathondekete thingo ithima-inĩ ici ĩrĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria hũgũrũrũ cia ithima ici kũmomoka. Unaona ya kwamba maji imeongezeka tangu tuanze kutengeneza, na pia maji imekuwa safi. Sasa hakuna mchanga, tumeweka terraces kule juu, unaweza kuingia pale kwa kisima, kwa macho ya kisima. Aikari a matũra ma Igembe na Tigania nĩ magathĩrĩria mũbango ũyũ wa kũmenyerera na kũgitĩra ithima ici, kuona nĩ kumatahaga maĩ ma kũhũthĩra hamwe na ma kũrĩma namo, makiuga rĩu thabarĩ cia gũthiĩ gwetha maĩ kũndũ kũraya nĩ ikinyĩte mũthia na ũrĩmi rĩu nĩ ũkũgacĩra. Hii maji itatusaidia sababu tutapea mifugo yetu na tutakuwa tunalima kidogo kidogo, ile inaitwa kitchen garden. Na mama wengine wale watasikia hii mlandi hiko wajaribu kuuliza kama watapata usaidizi kutoka kwa hawa watu wa kutoka Patana. Rĩu aikari gũkũ nĩ moretio kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhũrana na ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.